Akiaria thutha wa gucemania na atongoria kuma kaunti ya Meru muciini gwake mwena wa Munyoro, mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni akumithitie thirikari nene ni mendekithia mayo ma kwenda gwaka thingira munini wa iragi mutito-ini wa Imenti kaunti ya Meru. Muno wici wa eka 200 wa mutito wa Imenti uria urugamirire njuhi makiria ya 47 iria iteithagia andu a Meru kaunti na Tharaka Nithi, ati William Ruto ni arenda gwaka state lodge kuo na kiharo gya kuhuraga gofu. Ni twarega mutito ucio wa Imenti ndukuingirwo na state lodge yo twera William Ruto tutiri na bata nayo. Kuringana na Rigathi Gachagua, muingi wa Meru ndurabatara motungata ma thingira ucio munini wa iragi, akiuga ko ngikinyanira itanya riu ni riakinyanira ni riguthukia miturire ya muingi wa Meru uria wihokaga mutito uyu. Ko ni akwenda kurutira andu a Meru wira ni warutire gukusaga na state lodge kana agure mugundo ngija ya mutito ake state lodge na ake golf course na maundu maria mangi maike no arenda gwika no ndakahutie mutito wa Imenti Forest. Riu akiuga wona thirikari yaga kurugamia mubango ucio megutemera igoti-ini na gwitia mirurungano ya kuregana na ikinya riu. Andu aya a thirikari mangiaga guthikiriria muno PS na ni mwana wa Meru gwitwo Mugambi, ni tukwira andu tumaumire barabara makorwo na mirurungano ya kuregana na itua riu ria kuoya mutito ucio wa Imenti Forest wa gwaka maundu maikeno, maundu ma atongoria gwikenia, na twauga Meru thina witu ti state lodge, thina witu ti golf course, na nie ndi mwana wa Meru nikuo maitu umite, thina witu Meru ni mai ma kurima. O Rigathi ni acakaite kwaguka kwa ugitiri kaunti-ini cia Meru, Tharaka Nithi na Isiolo, agikomithia munini wa president Professor Kithure Kindiki ni gutiganiria muingi wa mwena uyu. Itu igana rimwe ria 47 ni moragitwo ni mikora, ng'ombe makiria ya 120 ikaio, mburi na ng'ondu makiria 500 ikaio, na mundu gwitwo Kindiki uria deputy president Bonoko ni araugite mieri iri ati horo cio ni uguthira na ndukaiguika ringi na kumaria ni guthukite muno na ni aremetwo ni kugitira andu acio raugaga no wa mucii. Uhoro uyu urokire wa Ebola urareho hanyanyuki ni turona ni njama ya William Ruto ya kunina andu a Kirima, andu a Gikuyu na Meru na Embu, na muno muno irareirwo hakuhi nigetha nini andu a Meru to ni maramukararia. Turauga angikorwo America ni mararegire sente ya Ebola ndiagirwo ni guka guku Kirima-ini na ndiagirwo ni guka Jamhuri ya Kenya. Handu-ini ha Inooro TV kuma wa Munyoro kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo.